makorirwo makiuga ni makorwo magetia mucemanio kana magetia mugururio niguo gukorwo makiaririria uhoro wigemaine na ndereti ino nituthiite thiini wa mataoni gukorwo tukioya mawoni ma Wanjiku kuigwa kana he bata wa gukorwo andu aya Azimio gukorwo magitamania mucemanio uyu niguo ndereti ino ikorwo ikihetukio kana mawoni ma Wanjiku ni mariku ni mutukorwo tugithikiriria thiini wa ihinda riri tago Wambui na ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite andu maumire meyumirie nigetha tururire bururi uyu witu ni haria turorete ni matuhinyiririe biu kwanja ta ithui hacura ni guthukite muno tutirahota undu ona uriku mbeca tuciagite irio gutire kindu gikina bei ya thi ni matuhinyiririe biu turenda andu othe maumire tuandamane nigetha uchumi uthie thi Chitagwo Gitahi wa Gitonga na ndi muruti wa biacara guku Kawangware uhoro ucio wa maandamano twetereire muno gitumi ni kimwe Kenya tugaga it's a democratic country na mfumo wa governance atukoragwo nayo tugaga is the rule of the people by the people for the people ithio ni ithio twitongoragia kuhetukira njumbe tucagurite riu ngikorwo twamatuma bunge mathie matireka ithio turenda ri tukoga maisha iguru moko kwa public participation yasiekio out of 8 I guess they were 77 ama 76 zilikata only 10 that's a very small margin walikata wale wengi ni wenye walikata no mathie hari yari mara vote makihuthira githuri uguo no kumaanisha atiriri na njira nguhi ati acio me office-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate aitha na njira ria moire aitha makiya githurano kana gugithira gwathire tondu aria twathurire ithuĩ ni mangira tuthikiriirie na mauge raia yauga ndikwenda finance bill iyo ihetuke riu ni turenda maandamano moke niguo tuonania ati ithuĩ andu aria tucagurite ambunge acio mathi magatu ti ithuĩ mararugamirire na matinekora ithuĩ turendaga na mawoni makwa maigie maandamano ma rucio no njuge andu me mahatikaini thaici ni maragerera maundu maritu no maandamano ti solution tondu no kwigucia thutha na ningi ingiuga atiriri no nyende kuhoya acio abunge okorwo ni marenda bururi uthie wega mambe menyihirie mucara wao ni makwa ndirona maandamano mena bata niki tondu na twathie bara gutire kindu kirigaruruka ni indo ciene tuguthukagia na tuiye andu angi mathie hathara bururi to rathi na thutha niki kingi kuhusu maandamano ma rucio no mega oiko ni marahusu mwananchi wa kawaida tondu wananchi guku thi turi hinyiririku muno mawira methi wakora riu koko na indo na irahamba bei muno koguo riu tugako twina mathina maingi tureka atia tutarateithania na thirikari tukona ati iratuhinyiriria muno oiko ni mawika maandamano tuteithike ri well and good tigana na icio cigemaine na woni wa Wanjiku ni ati bunge ya